Arĩmi a wadi ya Chala gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Taveta ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Taita Taveta ni amwe arĩa mambĩrĩirie kũgunĩka kumana na ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti na rũhonge rwa USAID. Amu rĩu ni mambĩrĩirie kuona mĩmera ya njũgũ ĩgĩkũra mĩgũnda-inĩ yao ona thengia wa thĩna wa wagi wa mbura ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire gĩcigo kĩu kwa ihinda. Wakulima wamekuwa wanapata hasara sana kwa sababu ya mahindi na kwa sababu ya ile mdudu inaitwa wavijeshi. Kwa hivyo tumeleta njugu na hii njugu tumeona kwamba mkulima akipanda eka moja tumefanya gross margin yule mkulima ambaye anatumia maji for kutoa cost zake zote anaweza akabaki na shilingi 80,000 kwa eka. David Mwangoma ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Taita Taveta augĩte gĩthomo kĩrĩa arĩmi a matũra matiganĩte maratambĩrio gĩtanyĩtwo kũmateithĩrĩria gwĩtheremia ũrĩmi-inĩ wa mĩmera ta njũgũ na mwere na makĩria kuona atĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie gũcarĩria arĩmi thoko ya mĩmera yao. Unilever East African Industries ambayo imenunuliwa na kampuni hivi karibuni wanatoa njugu kutengeneza Blue Band kutoka India na kutoka Argentina. Kwa hivyo wamecontract wakulima wetu wa Taveta na sehemu na Taita Taveta saa hii, kwa sababu tulipopeleka mchanga wetu for analysis tuliona kwamba mchanga wa Taita Taveta uko chini sana kwa ile inaitwa aflatoxin. Kwa hivyo wamecontract wakulima sasa wako na guarantee ya soko. Arĩmi arĩa magunĩkĩte nĩ mũbango ũyũ nĩ maukumĩtie makiuga nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithĩrĩria kuongerera baita yao na njĩra nene. Tumeshukuru na hata na hii mafunzo ambayo tumepata. Unajua mafunzo yanatokana na wala stakeholders. Wamekuja wametusomesha na tukaona kabisa tuna mafanikio. Juu ya nini? Kila kitu ambao wametupatia ni ile yani mbegu ambayo ni ya njia ya mfupi. Ukipanda njugu eka 5 upate shilingi 1,400, hiyo ni kubadilisha maisha. Nimekuwa na wakulima na cooperatives sasa hii Tanafako tulitoa wakati hawakuwa wanajua, saa hii wako na motorbikes, wamenunua gari, wengine nikizunguka waniambia wamejenga nyumba, watoto wako university wanasoma. Kwa hivyo hiyo ndio kubadilisha maisha. Gĩthomo gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩtabataraga maĩ maingĩ kĩrerĩkana nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtambĩrio aikari a icigo itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo na makĩria arĩa kwa ihinda matakoretwo makĩona baita nĩ ũndũ wa thĩna wa mbura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.